Our long-awaited guest, His Grace Bishop JJ, is in the studios. Togateka muno makeria twaje na irathimo cia Ngai gukorwo tugeneirwo ni bishop. Oh, akoria priesthood. Riu tugakena muno makeria tondu muthe magesha yatachemuka. Ciendete wega thaa 5:30 na nie njitagwo Baby T. Yes, na nigetho chef gathemba the tea master. No, ndachangamuka. Tuhana tarĩ twenda kwambia show. Kada gitu nayo dento. Formula. Dento formula. Nimora tumajigue thoni. Ana blush. Nagutendera. Nikuhiuhirio. Nikuhiuhirio. Ndwagiuka wega muno. Karibu sana. Thank you muno. Mwathani Ngai agocwo. Amen. Karibu sana. Uri ho wega. Muno. Ndaingira riu. Woka. No ndagweterera kindu ndagika magana mana. Ndikumenya niki ugwikaga. Ni matambo akwa guthukite. Riu ndakorwo ndi mwega. Njetereire na wetereirwo muno. In fact we my fans aige muno makiria. Muno na nijui ni uguo. They all there. Na ngathaga Ngai. Amen. Nundu wao. Yes. Nundu wa kawaida. Amen. Ndiakiona you're looking very healthy. Ria muico gukuona ndwari mwega u. Ndari mufunyiku gicunje kia 95.78. Ngoma nĩ acerete na njĩra njega no tũkĩrĩ igũrũ wa maũndũ mothe Ngai nĩ Ngai. And I see you've recovered kabisa. You're very healthy. Karibu sana. Asante. Karibu. Asante. Ndakena nĩ gũgũkora na gũkora the whole team ya Magesha. Tondu nĩ twarĩ kĩrĩko nĩ ngacoka. Nĩguo. Twarĩkie Njorua. Yes. Ngĩgĩthiĩ ũguo ngĩgĩa na mũciba. Ngĩgĩthiĩ process yo ya healing. Yes. Shaitani akiguthukira kuguru akagotora na turatotorwa Moses kuria ndona ana tura ayana puta ana MK ana mutha riu na nerakena muno ona hana uguo nerigite kungora handu akanjiroka kuhonia kuhonia ona ti kuhoera ti ndoka gukuhonia riu tostogara ringi ndiona kiratu kiho twitaga kia ngoria akinjira tene witikio ndanyihirie ati hinda njiri ne honia no ringi ire kibari nditwari ndimenyaga mkeia njuragia ki Nora korada kuria kanji gutembea tamutha. Ndio tamutha. Karibu sana. No Ngai akiri mwega. Hindi ciothe. Ni ndire tugugeithie ni andu aingi muno. Thank you. Na ngiro aingi reke ngwire ni makwendete. Oh, thank you. O tiga muigai wa Njoroge. Acia giothe. Aciore Magesa. Rĩrĩa ndĩrakinyĩirwo nĩ kĩama atĩ ndĩmwarĩrie ndagwĩke ũru ndamuhũrĩra kana ndamukinyĩra kũmũra wa kĩrumba nĩ aherete aranjĩrire ndiĩ hingo itarĩ mwĩka ũru atĩ mwĩre ndiĩ hingo itarĩ mwĩka ũru atĩ no ũneire ndũhi ure kũmũra rĩu nĩ ũne ndũhi tũkĩrĩ kĩhao kĩnengere ndware waga ndũhingo tarĩ kwa ũru na njĩra kanyamũ kau enako ndetĩkĩra gĩtarĩria rĩ kĩu nĩ gĩtoi aratarĩria akauga arĩ mwana hĩndĩ ĩyo na maũndũ marĩa wamuonagia nĩ maũndũ ma kũmũthũkia tiwe warĩ o ũguo rĩ we arĩ kana wamuonirie maũndũ ma andũ agima arĩ mwana rĩu taruta ndũhi mwana ũcio ti mũkenu niĩ nĩ ngũruta ũrĩa wothe angĩenda na nĩ ngĩherete. Karibu sana. Asante. Koguo nĩ watũmwo ngeithi. Ndatũmwo ngeithi nyingĩ kuma mũciĩ na kũrĩa priesthood ona kuo nĩ njũĩ nĩ kwega mera-inĩ yothe. Wow. Senator ngũgeithie mũno na andu arĩa angĩ othe twahota kwaranĩria nao he mũthuri wĩtagwo Kamau wa Karũirũ arutaga wĩra Nakuru County nĩ njĩra ngũgeithie mũno. Thank you so much. Mũhunjia wĩtagwo Apollo ya America Bishop Ngure among others. Wow. Akaribu sana. Asante. Magesha ũmũthĩ ũkwenda tũrore nako tondũ ma mũigai-inĩ ndaigua tarĩ gacai kani no gacai ka Magesha. Rĩu niĩ Magesha rĩ yes ndike njuge ndirĩ familia namo. Yes.
kana ndĩ familia namo no mageca ma wakĩrumba rĩ na kameme rĩ ndi ndamanyita wega tondũ mathaa marĩa mageca makorwo magĩkwo ngoragwo toro no na ũngĩrora rĩ no na ndirĩ mũkenu tondũ na hwaĩ nĩ ndĩrageretie gwĩcomora moko-inĩ maku akũnyita mũmero ũrarega na mũmero tondũ harĩ andũ erĩ niĩ na Putin turutaga wĩra ũtukũ we are very nocturnal no gwakĩa tũkoragwo toro ĩrakũnyita mũmero rĩu mageca rĩ niĩ ndo ũndemere hanini mathiaga atĩa nĩkĩ kĩu gĩkona igeca rĩu kuma hau hangĩ ũndigĩre mwĩkaga atĩa especially rĩrĩa mwĩgaca-inĩ rĩ ntanjĩrai mũno mũthuri ũcio mũtingĩrigwo na no warĩ namo nĩgetha mamanjie no muonire namo kaka you give me a short history no warĩ namo jitoe nĩgetha mũmone mageca rĩ tũiguaga marĩ kuo atĩ nĩ mathĩna ta rĩu nona niĩ na Mũigai twĩna igeca na nĩkĩo arenda kũndwara Njoku ena igeca na T-Master muthe nĩ arĩ igeca nawe nĩ arĩ igeca nani nĩ arĩ igeca nawe rĩu nĩrĩo igeca rĩu tũigue nĩ marĩkũ mangĩ ũharĩrĩirie kana ũngĩigua mangĩkorwo mekuo rĩu nĩ ndanyita nĩ wanyita raini reke tũkĩanjie rĩrĩ mageca haca nĩkĩ in my understanding na harĩa njikaire and from my school of thought mageca-rĩ makoragwo icembe-inĩ banga-inĩ ithano-inĩ kana kĩndũ gĩothe gĩtemaga ũguo mũndũ ũrathikĩrĩria mbia menye haha igeca rĩtingĩgĩa he kĩndũ gĩtatemaga ona rĩngĩkora mũndũ nĩ kuga nĩ mũndũ ũtemaga nĩ mũndũ ũrĩ ũndũ ekaga o nĩ mũndũ potential in something na Biblia yugaga atĩrĩrĩ Ngai nĩ aconithagia hiũ njũgĩ nĩgetha agocithie iria nduhu that means interpretation ya mũndũ he Ngai ona arĩa mathomaga theory rĩ we understand mũndũ nĩ itharaita rĩa wĩra kana nĩ mũro njiguo ũkĩhũthĩra kiugo kĩu mũno nĩ mũro wa Ngai wa wĩra like no rĩrĩa ũikarĩte haha ũgĩka show ciaku we ũkoragwo wĩ mũro you are not a human being we wĩ mũro mũro ũyũ Ngai no ahũthĩre wĩ wa gũtema mũtemere ũngĩ tondũ indo iria itemaga ititemaga ũndũ ũmwe icembe rĩtemaga rĩcoketie na thutha banga ũtemaga harũrũkĩtie na thĩ ithano nĩ gwatũra ngũna biũ gwacũrania biũ power zone kũrũnda rĩu no ũkorwo wĩ itharaita kana mũro ũtahana ũrĩa ũngĩ ona no ũkorwo mũro ũrĩa wĩnaguo nĩ mũtĩ wa gũconga ũcengete ũgatheca naguo koguo twambe tũmenye nĩkĩĩ gĩtuĩkaga kĩgĩaga igeca twambe tũmenye na to note it's a very special weapon a very good weapon a very well shaped weapon no ĩyo ĩngĩgĩa magaca kĩndũ gĩtarĩ ũndũ kĩngĩka gĩtingĩgĩa igeca koguo ũngĩkorwo na andũ maragĩa mageca in their relationship they were meant to be good ũgĩkorwo na family yagĩa igeca it was meant to be good no gatagatĩ-inĩ ga gũtema-rĩ hagĩtemwo ũru tondũ ũngĩthiĩ mũgũnda wanakorwo wĩ garage ukore guko kwari garage ucoke wĩrwo gatũgũte chances ciho makĩria maigana rĩmwe cia gũtema cuma na kumanĩra hau banga ũcio watuha na wagĩa mageca wagĩa mageca mũgũnda ũyũ ũngĩkorwo one day karĩ gacagi gatharirio andũ magĩthama rĩngĩ nĩ hatigirio kĩndũ kĩritũ ta gĩcuma and mũndũ ũgathiĩ kũrĩma gĩcunjĩ kĩa 94.37 ambĩrĩrie gũtonya ruo-inĩ rũu rũretwo mageca ũmũthĩ and
nä kå rä kä ndå tå rä aria nawe hihi hä ndä ngä rä a tå rä na mweke ta å Oh yes. tå kari å horo wa kä ndå gä tagwo the beginning of the end. Next week. Same day, same wambä time. ra we å mbå agä ra kabaca Same day, same time. nä kå rä kä ndå gä tagwo the beginning Yes. of the end kä ambä rä ria gä a gå thira. Andå aingä matirä mamenya kä anjä rä ria gä a gå thira na må thenya wa kwambia gå thira rä å korwo wä må thenya mwega. Wow. In history na thaici å ngä korwo må ndå å rathira either kä må huko Yes. kana kä healthy kana psychologically no akuä re må thenya wa mbere Yes. warä må kenu. For example andå arä a manyitagwo nä mä rimå må na må mitå ko rä nä må rimå wagwatirio nä wä ndagwatirio akä hå rwo Acha. atä bunda ä no kambå rino agä kå gå ganio må twe komarä gå kä ra mateke akä rwara Nä kå mumunywo munyo. marĩtwa marĩtĩtwo ona mangĩ matire encyclopedia-inĩ getha nginya sweetiology akamumunywo gũtũngu ũkahakwo nginya mata akahana ta mũndũ mũnyitĩtwo nĩ ng'ombe kuma hau akĩrwara. Andũ aingĩ rĩu njiguaga makĩnegana na niĩ ndigũgĩkũgweta mũno rĩ ngaigua makiuga na single ladies akaigua single lady ona no ndithiĩ ma single lady ngaigua wagamba hau na volume ciana single lady kĩrĩ njiguaga haicia volume ya igũrũ mũno nĩngũkwĩra hau thutha-inĩ nĩkĩ nĩgetha ũgatuĩka single rĩ nĩgetha ũtuo single arĩ mũkenie mũno ũgĩkenio ũgĩcingwo na ndomenya nĩ gũcingwo ũracingwo ũgĩcingwo rĩndĩ wamenyaga wĩcingo thutha ihi mũthenya gũcingwo wĩra na mũndũ amenyaga thibitarĩ aneo kanyamũ ndagĩtarĩ kĩruta wĩra ũrĩa ũrĩ mwene ũkaroka ũrona tũrani tũigana ngoro ĩkambata ĩhũre ngoro hũragĩre nginya gũkũ matũrĩ makahana kĩbara kĩa nduthi nĩ kũmaka wamenya ũrĩa uma mũkenu kana ũrĩa ũrarĩ mũkenu na rĩu haha wĩigeca nĩ igeca na no rĩtuĩke continuous to the end tondũ maũndũ maya nĩ magenerataga he handũ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ ũtukũ nĩ ũkinyagĩria ũrĩa ũngĩ ũhoro naguo mũthenya nĩ ũrehagĩra ũrĩa ũngĩ ũhoro. So maũndũ maya manjia gũtuĩka magecana nĩ kwenda mũgĩthikĩrĩrie witũ anyite haha ũngĩanjia na igeca na wĩkũrĩrwo ingĩrĩ igeca-inĩ either rĩa wendo warema kana wahika warema kana waigĩrĩra kathendi gaku handũ kwarema kuoma biũ woria wĩra wĩikarangĩte kuoma nĩ wagĩrĩire kũrora nĩkĩ continuity ĩno ĩha tondũ thitima ici tũrona rĩ ici tũmũrĩkire gũkũ gwa Kameme FM mama maciumĩte kũraya mũno waya ĩrĩa yũkĩte no ingĩ ciumĩte Kĩndaruma ingĩ no ciumĩte gũkũ Naroko Njathamo waya ĩrutĩte mwaki kũraihu mũno nĩgetha tũkinyĩrie haha koguo he hĩndĩ andũ a power mambagia gwetha blackout yorĩra magakoraga maĩ na inyuĩ hamũnegenire no thĩna ndũrĩ haha no he harĩa igeca rĩanjirie maybe from the first day we mwene ũkĩenjoy kĩrĩa wa enjoy na kũrĩ andũ monete ũru maenjoyaga ũru ũcio tondũ can I tell you something kũrĩ andũ maraidaga na rĩrĩa gwĩ kũũru na kũrĩ andũ mathrivaga na opposition when there is no opposition mũndũ ũcio ti popular unless arĩanjia kũrumio kana kũrĩanjia gũthũka njata yake ĩgathiĩ igũrũ kũrĩ andũ maikaraga haha etereire butwo wĩra agĩe na favor na gũkũnja athiũrũrũke atrendi atuĩke nginya rĩu nĩ atuĩka you know sympathy ngwĩre kaũndũ how many people mĩaka-inĩ yaku wonete magĩthurwo MP nĩ ũndũ wa ithe gũkua kana mũthuri gũkua I give you baba witũ nĩ ũrarĩ MCA rĩu nĩ ũndũ wa sympathy you are just 14 but kwĩ maũndũ ũtangĩinherĩte na sympathy tondũ ĩkorwo baba wanyu nĩ gũteng'era ateng'eraga ndangĩkua anjie gũteng'era atĩ rehe ngũrũndi rĩu rehe ngũrũndi tondũ kĩrumba nĩ ararehaga kwĩ maũndũ ũtangĩinherĩte ũtangĩhũthĩra mũtwe waku mwene rĩu maũndũ-inĩ maya mothe nĩ wega tukiarĩria mũthikĩri witũ gĩakorwo agĩtaũra mageca makwa mambirie ha twĩ thukuru nĩ twekĩte kĩndũ twerirwo nĩ mwarimũ gĩtagwo incremental error twĩrĩtwo twake mĩbaũ ya gũikarĩra rĩu tuoyaga mũbaũ twoire biti tũgĩthima mũbaũ tũgĩaka tũgĩoya biti rĩngĩ tũgĩthima mũbaũ tũgĩaka
akinya mubao wa gatano ri Yes. kimwana kimwe gikiuga tutitigana ina biti tukaigananagia twigananie mibao we igana no guta thimu ici ri tukarenga tukana no ndumuhuthu torehaga uyu haha tukarenga tukaigirira ungi mukarenga tukinya mubao wa 15 wari muraihu gukira wa mbere na biti imwe oite haria muigire biti thi oitema ni muguteaga inji kana 2 centimeters to ndirathimo ria kwagirire ndirathimo na biti kugu at the end of exercise yes mfao wa mshwari muraihu na biti imwe ino ni mehia marathi ni mahitia marathi makinkirisaga yes so in lives magesha maingĩ nĩ mangiathirire yes in our lives or in some people's lives korone to amenyire korone amenyire hindi yo true korone amenyire thina wakwa ni uyu yes thina ona hikiara matuthikiririe ciana igire ithatu na maheni ona icio ona hari ori uikarirwo no maheni no agirire kurora thina waku ni guthakara umenye ngukuri ina maguoya maingi ni yambaga kuriyo ona korwo ndiri nyama ni muoyo metanire auga ni noru mwaruta maguoya no mukoragwo na rikinyetie nuthu no maguoya maniriire ni amba kuriyo tuthie kwanyu we ngukuyo the noru ithina kunora ni thina no ikuriyo ona ndikirugia mwa ndemori komitikiti goku boko icio njega itare kaire tu taka kage kudogeta na mwana sori kanya ne goku kireyo ndire ndene nyama adire nyama yaro tamanyoya business Kona rumia kiro kumetiuka disappointed. Kona makire no magesha view. Todo ona ngene guthina thini. Akihara view. Todo haria atonyire oine akinya. Yes. Afuta manyawa yale. Nakangokora gake. Broti la regio. Just tegera. Anyita mwera. Kuruta manyawa ndo nakinya kwa. Ona kore. Yesa. Ginya akura. Zero ina metie kienda hiya kila hado. Alirika kwa Joska. Na iko gari na thina kuda ke haisha. Sometimes yes. Maithone mahenagia mundu na makamatonya magesha-ine manene muno. Kaundu ngukwira Bible-ini ndirabundithagia andu hindi gigakorwo Mathayo 19. Yes. Maithone mahengisha mundu hanene muno. Agekora kundu emuhenie muno. Na akore muheni kundu kungiakaga ngiari bathi kana kaga mundu ungimwira ndukamake bro ni guthiaga uguo ni maharaga akago imuhiki ucio ni andeire muno kamure we utana ri no guto wekitwo mbere yo akamenya ni kuri angiri umacokaga orire ina kakun tondu kiri expectaga tikio one igesha ria mbere riri ndakwira ritagwo depression riambagiririo ni expectations when I failed hitira uko expectate andu ha gutema ndute waru hau magiciko gikuru gikuru we jari ke hau magikugi we gari ke ndio mi wate moringi arathuru wari thiketwo ku duari nguru thiketwo hine kindu miaka ta magana meri itindiketwo ni matuko gichuce ke 80 maskotaga kuo atiroko to hau maga mahiga Hawa ne William. Ukaruta kimuvuto. Okay, kwa rakala muno. True. Expectations. Ugacoka karora gomeni ari matharau. Andu ara motho mana wa matuiki successfully. Ni endete muno mutungane. Taroro ria Yohana. Yohana no le. Utia thamano ayo. Tawira. Torosio. Ukaigwa tokitonya irimo hindi yo. We urage. No kaigwa bimenete muno. Yes. Ona relationship icine ona guku nyonaga mwendete kunyihia hwairi. Social media. Uikoragwo mundu ukona tari mwega ukagucia. Rekirite bicha tata wao abira rolaya. Kamo kali rosi social media ile ukakonyoroga no kero ni ona kole kwa Indonesia no tokethi gokwena wewe iko muri gora kwa ndege ari ake makirero na ndugi akuro kana ndege boen ari ake makirero na ndugi kale kalo memanywe ai o por muri ko
ta Google map ini Indonesia hathini wa globe Indonesia hathini wa globe choka tinda hawe tuna kila hile karibani ndo mudhuri tonywe kile waranywa social media ne ndugu yako ngoma so haka nitina kwa ngoma ile sisi Toka koina tare tade methi na teroro rwejirwe jaga ginya butu tene gotwari no tukima tutaka mothe na mire tema jimuda kita mothe ni Leo nete ngai wani rokebia ande wokinya gau ogite ugakora kuhana tari mitha o uria gwatari kiambiriria no gotariire no gotari kai ndo mundu kundu akiruba kiratheka kusiro gukora maundu mamwanya mu Kireki wauta manyoya akora o uria gwatari kiambiriria no akiruba tariire no go gatuika hingo ciothe nakagotera gakuri gathi unigeza the depression ma straight no ajia go sink yes na dakore magesha maciaragwo ni expectation yes ngwirigireire I do tell people, even my friends, neno nire soni de rutine ni mwene, rira donire no ndware. Yes. Tondo depression dere mundu ithuraga. Acha gutire jajo. Haya. Acha. Haya. Ate adoni athece vaccine. Gutire mundu onao. Yes. Hedira ndikanu mucero. No wirikite mheshimiwa mucero ICT. Ko hinde mekite data if I'm not wrong. Yes, the CS. Na makauga utuiria wa thirikari monete wona ando 10 marugi handu eri matire mitwe mega tuasi yes wona ando 10 eri yes kiogo hatire riu ni na kira tumanyore hatu sawa ni tutikinyite 10 tondu ko nturi akinyu ni ngiakora aria arwaru mea next time we ata ando 10 itakeni ariaga ni mwe itakeni yoka torage boraka itakeni na wale moka engoni na ngoni tukikinye ngumire ngukwira he mundu kiongo kirugite eri na ni ndende igwire horo cio ngecira nie mwenyewe nditwire ngikora andu aithu tukoragwo si makoragwo tukoragwo yes we have a condition na condition no tonyo thiini wayo ni kaundu tangiciri yes tondu kwi mundu eciragia ati maisha megutura me status yes oguo ndi we wakiruba ugutura we wakiruba oh yes ukaga mutuino akukumenya kwihingo kungithiuka ona ko kwaga guthuka no korwo wira iniri yes age no igagutindika true yes and I to tell you he maundu ni mwene yes enjoyaga kana enjoyaga 10 years ago right today I cannot even if I want yes neguo ni utindikirwo ni miaka na thuri no gukora muthuri miaka 70 ti murwaru maitho mari oho na ni arona kindo njega no riu akarigwo ngutumanira mwana uyu acoke okade mwire ati onena ngari na beji hau mwana uyu kumwita ni ngukimwitai ona nyumba no ngukuri hai no nkamwire ati atwakinya tikuthura tikukwenda ori oho ona nedireria mari oho no mwire na eji bakwira rate wainaga ni aroragira ni kemwite okegwa sawa mwana uyu maitu we maitu kuhereria kamera kwanyune nako yes natikuaga yes live ne dictator drafu dithiri andu akanitha wa online yes that life is a silent dictator yes we kundu mundu atindikagwo ni live akaga gwitikira riu ni ndarorire ngiona atiri 1 2 3 things no itume ndware if I want to be where I died 10 years ago
Ekone ngwenda kwehumba urenda humba kama yake kumithiru ni ngwenda gutengera yake kumithiru ni ngwenda kuria o uguo ni ngwenda gukorwo that na joints ona joints ile ndathiaga ati no cio ndirenda you find yourself out ukutindikitwo nja tari impeachment yes impeachment ni situation ni si impeach ka mundu wenda kana ndwende ucire ciana ithatu guhinya na gututi supportive ona korwo ndagitari wa guthinja ni ugukora motion wa gutindika nja na gwe gukuria raini motion icio depression ikutindika ka view shape ya mwiri waku. I don't know whether people understand. I don't know about gravity. And in understanding what is gravity. Gravity ni real. Ori gire ki kanya muga kagati githira iguru kagicoka na thi. Nikio korago na mundu je gukura. Indo iria ciothe imwe ricokaga na thi. Kuma mato wacu kigorogoru iguruka. Nyondo ikaharuruka na fururi ona fururi uguo mwenyewe ukagia thina fururi ugaikuruka. Supporting document igashuha ugakora oragata gokeno ewe ya fururi ore muno wathi kufuga dikati ugakora no fuga na iria na na domenyire gravity kiguithia ikahora haha rithiru rwa rithone hagoire gravity ona ato ikaire no ratogucia tuthire kia show turatiri hore indo imwe Mutore na magesha brother. Everything. Irio wendete ukaigwe cia sama uru. Andu wendete ukona nduramaniti. Igwe. Yes. Karugo kindu kana hawa tige wekera karwimbo haha. Ndona ukata. Ona ndikuga newe. Ndona roka wiketi ugu. Gwikia wiketi. Gayo nini timu wega. Ndacoka ndatara miaka ingi 10 ugaikio ugu guoko. Kuregera hau gucoka tone. Mutinjokanie. Kurekie kure. Mutinjokanie. Na tikuhorwo ni mundu ni uturo impeachment ya mutore gutindika gogo without notice ukaja kumenyana na mandagitari maingi akako na kugia na gukoro muno indo iria wena cio nyingi ngari nene ndawa na age tijega age is a mother of depression todo ungekora wina expectations citahingire they force you to go to a higher speed ukegeria go catch up na mekero yarirwo ni no wanyita ndanyita ungitega time wagereire gwika undu age eko impeach utegekite gatagate gakaga gutengera nginyere haria ndateire hau niho mundu akuagira. Wow. Ya kiyo nikyo kiambiriria kia depression. Expectation is one of them. Ndio maigono to kwaria. Na magiga yenda tuli aria hindi. Next week. Expectations if they are met. Dismiss them. And that's an order from me. As a dismiss. Ignore them. Cancel them from your list. Kido gyo expected kwa hida. And it's not seeming to come your way. Cancel it. Ona kuhika wone ni kwahetuka kweherie tondu warego kuhika hindi ukwenda kuhika ni ugekoro hikanetie no ri ukahikia ndagakorwo mwathiki to ni akorwo oi ni minyamaro ya gutwaria kuri kugo ndakenyihe kana thiki ni maratuhura wamefikiwa kinyonyo na kuingiria wamefikiwa my god muthuri ucio tumwitaga team master no team master ukimone kwebangira haha ukinyie miaka ya 60 utekite uria wendaga arumi makiuga na nja kaka kanyumba hikanie ndue maitu ungihituka hau ito icio ni cia agenda general cia mundu nenga kaka kanyumba hikanie ciana ithomere cukuru njega thomithi ciana wega jikare wega na ciana ciako cika na ngure wega na thuri thiko cindiko makenda kuga renda akure etare ona ndarenda bia nyingi arenda o cia mutwe mutwe nuthu muthenya mwana wa rurimi thuri matiri mandu maingi mwana wa rurimi acoke akorwo no wacuba ni arona cigana igiri yarahura tu na kumania na hau en handu agithomera ngathiti hake atororio ni mundu renda maundu maingi ugitara bia ici ri mutwe na tu na hau aguthomagira ngathiti
na ngathĩti. It's about 1,000. It's about 1,000? Yeah. A day? Yes. Ugu nĩ kuga mũndũ ũyũ mĩaka mweri nĩ 30,000. Mwaka times 12 cigũka kĩndũ ngirigana rĩa? Rĩa 20. Yeah, rĩa 20. About there? Yes. 30,000 times 12. 30,000 times 12. Igoka 360,000. Ta imagine mwaka. Utaru wĩra ũrutaga. Yes. Na kumarira watigire wĩra nĩ ũgũikara thĩ ĩno nĩ yake ngĩtwendia. Mũtumia ndaragũteithia. Ciana nĩ ciathire rũraya. 300,000 times 12 times another 20 years already 7 million. Mĩaka 20 ni milioni mũgwanja. Cikuma. Na hĩndĩ ĩyo na ndohoro na arĩ ithe witũ. Menya hau tũtina tara mwana ithe witũ ona ũmwe. Tondũ rĩu tũngĩhĩtia tuongerere nĩ araniti mwana ithe witũ. Ithabu nĩ rĩaroga to 27,000,039. Height above sea level. Sino mo diru. Teri lo que yo que teri. Teri lo que yo que teri. No mother my expectations. Nikio kirara ici kuma andu a miaka 40 guthonga na iguru. Yes. Mena thina. From 40 to above. Yes. Todo kadona Gen Z. Kadona millennial na vintage body. Hey, jitako sandwich. Yes. Sandwich generation. Na yule kekra tu mdogo go team astaga thekera. Ala sira wedari ukaho. Whether katue. No, lokagora. Sandwich. Yes. Nikugatiriri. Haha hena ketuge ni kama gaka niko. Gaka ni Steve Master. Haha nĩ ciana ciake majenzi matini na haha nĩ nyina na ithe. Aya mena demand. Yes. Aya majenzi menda guthoma wega kuria pizza go travel na baga movie swimming hathimu njega Netflix TikTok akorwo esawa ino ni pressure nene he mundu uyu na haha mbere hena mami murwaru na baba murwaru miaka 60 70 baba wanyu tu akorwo atura gukinya ne juiri ndwara magego hatari mutura ni aretana ndware ukamuthirurukia kwa ngirigaca mukarikiria kwa ng'ombe murimu kaga agacoka mucete arikara kwa munyu ni ku ararorerwo na wewe ya na turi wira na turi wira Gatagatĩ ka Gen Z awazai aya mera demand aya ni arwaru haha nawe ndondu nduri wira ri ka pressure kau ka stretch hau mundu bagire ne kugua ka acid nyiterera hau he acid ukana ne mama na akiuga crash please ne jugire ne his grace bishop Mabia magesa my crash ginya Dr. Eunice wa reflexology seriously no aga crash na ne sandwich na igone marika ma sandwich reke tucokererie haria he sandwich yes da kura warikia sandwich wagatagate hau gukuonagia direciria kairitu gaitu ni karona hau you are just sandwiched here na uhingireirio hau yes wewe uri kumani na hau wewe igesha na thina waku no anja akorodo ni marona chufe eno ndikana ni advert ironeka ni njega ire horoto ni mutunyuaga ni muturanyua ngimatiga kiuga tutuheire bishop mai marui one hau riu ri chufe hau iriri yes hau hati handu hega already life yayo inteja yes tondu kira giothe kingirituha gwikiria kingi no kimimode kana na wakirumba kana ciere cingimihe pressure cuveo ni kumondeka so ando age ya 40 to 55 yes na banene ni ndwaru ne turira turo mundu ni murwaru people think kurwara ni guthi thibitari ando ciragia ti kurwara ni ukorwo kwa ati ni turoka kwaku gukuona eti ni warwarire to say someone is sick we are talking of mental illness ena igesha ena depression na igesha riri ni rianjia ku reduce gikeno gia kerefu ri arakinyaga yes taruwe ni no tini henya muno we murakaru yes kana we agitated yes
Tondu we know you in laughing. Yes. And laughing loudly. Ona riu ni ngutukite na ni mutambo ha kuthogothana manjira kai ndi murwaru. No riu mundu tawe ri ndagika ya kurwara andu ni mamenyaga. Yes. Ni andu tawe andu ni mamenyaga ntakuguruka wa kuruka rimwe. Orona ni you know I'm a happy guy for the few days you know me. Yes, yes. No tukinyanagia na andu makauga ahoi ngai mutiarahuke na ngoma. Muti oe moko na iguru na riu ni ciarahuka. Ahoi ngai. Rina ne gwenda ti master amenyagi uguo. Wona cia guruka. Uketa athaithi ngai. Athaithi ngai. Yes. Ni ciarahuka riu. Tondu once your emotions are agitated. Yes. It means some pressure cia gutindika kindu kiria kiho gikuruke na thi na haha turari horo wa feelings na emotions when they are pressed. Yes. Unongikorwo ikaraga State House kana White House kana hikite ku unongikorwo ndu ni muthuri kana ndu ni mutumia you have a problem. Ona muvea na korogwo wiki miceni Father Murida owe na nyau ya miceni ya hatiri kindu kingi makorogwo nakio Father Murida, Father Wabogoda, Father Nyamu, Father Clement makorogwo wetu na nyau ya miceni na no arakaraga no arakarira mu Kristiano umisbehavior kana mutomeki utanagwetia mucuma rira gukwagiriire na no arakarira mu Kristiano ore ogwetereirwo nginya ni ocerithirie program ya mathiko kana ni ariganirwo ni kurehe ufani kurehe nugi ino esinaga no igwe tonginya mukoro na andu nigetha urakane ona Vatican andu yani hindi ngihike ni ndikugiwa ni aka oria pop aikara wiki Vatican na ndenda kore muthuri ucio to mukenu wandu marionaga na akaigua akira kiritha kwa South Korea no irahariria misero na ne ahoyagira thi yothe ekarigo riu ngai bekate ngai kiritha kaigua Putin ndarakoma Trump no ararumana riu karigo atiriri ona we baba mutheru responsibility iria ciguru riaku you don't need only go to kaigua stress on mici and there will come a time wakiruba toke kudiru na mici in the forum sita ici tondu ni twaritio horo wa mici muno. I think myself I have done it for the last 25 years. Oh yes, I support that. Yeah. Go see head okada ya sha ya thugu magorere na mera makome ciana ikome na kairitu gaitu ha gatiare gaciare sweet master ndigucira na menyete kumunya nyoya goku horocio ri no to shield hanini to self hanini to better do na individuals the components that makes people is community. Community is made by individuals. Ni mundu na mundu actually metako people nio mathondeka kanitha nio mathondeka community nio mathondeka marriages nio mathondeka homes nio maikagia kura nio ene bururi tungikorwo twina aguruki kana twike census Kenya tutare twandu million 50 na andu million 40 matire na mitwe miega. What do you expect? Munene no nginya amunyuke njuire kana ona akiakorwo ona ake ithabu-ini riria ni murwaru oh yes you be pulled there waga kupurwo we ugikirane na arwaru you become also sick. Don't in a moment State House. It is true. Yeah. I korwo hari andu 10 ni agurukire. If million 50 ndugike ithabu riu. Ona korwo tutire kana mathabu ndu kihuthiro mutwe wone. Ni bururi uyu ungikorwo na andu aigana mena thina wa mutwe. Na ti kuguruka kwa kuya ngoma. Ni kuga atiriri their emotions are depressed. Their emotions are affected. They are sick. Ne atindikiriria handu. Riu ni tuwe mundu uyu ha 40 ringi. Ndari wira sandwich generation ndari wira kana kawira karia araruta no gakuigania muhuko na kanua ndare tugo kate pocket to mouth hand to mouth mundu uyu ni aretererwe kire ciana maundu ma mothe irenda na riu ndukahenio ni mundu ati ciana cia Urban na cia Ruro ciana ciothe demand ni imwe ukariu haha hari aciari gutire mundu wikiritie miaka 40 wina nyina we muoyo utari murwaru wina ithe we muoyo utari murwaru experience asi Joria roja turaga guku imagine na gutire kindu kionekaga gutire murimu kioneka na aiguaga ni araturwo ona ne ukura ni arora njira athieti ogwa kaigwa ni ena thina wa gute njira na kuhurira githioro hanene ta ndege ne uri ndagitari magerie kwetha thina ucio wa kuhurira githioro hanene witagwo atia nenga gurology
ona rothi ni aroiga nake ni mutindeke uraturwo ni nde tarahona uraturwo ni na ndirahona na kiru giothe wendete kuria ugakora no waremwo now ari haria andu mena advantage andu aya akuru a mamire ni magite na advantage nini ni gukorwo ithuĩ nawe no ri ungitwika wira ni turahota kumateithia meherari magithii mbirira-ini ri taru we ni ndi orphanage ndi animal orphanage ndi animal orphanage tawe ni ukiuria mukirika kunjika ni uri mwirika kunjika kaibaga ti horo ndi animal orphanage ni hera riu watigwo haha ri ringi mukuru uyu kana baba ri ona kuo manera kwirega ni muthoni ndwagethenie muno na wathi kuo mwarira ni roka hana ta wahona riu ni hera watigirwo haha naho ni hanjia gugutindika hetia ukorwo wi mundurume muci uyu ukorwo wina thina hanini and you are the man in the house family othe ngianjia kugwa mundurume is the endangered species. Wow. In any case, hatire handu mundurume akoragwo wina in any falling family. Mundurume niwe loser. Na ndukamakio ni uria igana na kana arutaga wira ku kana ni mutungukiro cigana kana migunda igana kana ngari cigana kana kambuni andu ucio monekaga ta maikaire wega muno nio methina muno. Wow. Tondu ke ngwire he kanyamu kanini muno gatonekaga gakiria kindu getagwo thigiriri na nyamu ria nene biu ingikoma thi thigiriri iriaga tari thiguku na ni ndimuthaithaga wakiruba ndukanetikire kugwa umireria during the stampede hindi ukwena kihuhukanio keep your head above the level of the water. Tondu hanini tu haruruke ginya thigiriri ria tukinyangaga ikoragwo na advantage iguru riaku ndirenda imagine thigiriri enda iguru ya njogu tondu njogu ni irakomire enda iguru ha na ni rera ya icie thi cia bateri ina huko kuria kwina nyama muregeire the okai we wajeri thigiriri ere na cia batai wajeri na ni thigiriri kai twikirira manioro-ini tithio twi manioro-ini riu ungitikira kugwa kindu nginya gitari kine gigutikakira advantage taru nona andu aria marumanaga goku social media TikTok na iriki gutiri mundu ngikuruma hatanjitie no mwe andu ni iguoya no mendaga omwe ati I was waiting for this comment I was waiting riu thigiriri ciothe cigetana no mbere iti kwaragia igatamba nginya manioro mato that's a practical life riu ngirorwo guthiaga when you fall in life ginya ciana ici ginya mutumia yaku ginya sister ciaku magagukinyaga now what befalls you men think at the side chick will be a solution. Oh my God, Stacy ni mwakinyerirwo othe ni maigire munanda andu ni mabatithio riu gacire rure ka Stacy ta gaka ri riu ni bishop ingigucia ri ma-stress ni kekunina reke ngwire ma-stress maria marehagwo ni side chick mokana rori aturera nginya rorire ndereba tangigata hatari mundu ramura oka gwakwa nyorotha abobi mbere hanini na ni murigo rata kuvuithio ekava karori kanini ugwitwarira ino nginya ndebe wiki ndakirikira tani cia thina coka thutha thie mbere riu nyorotha gwakwa oka hau waigua hau wauna mathiko iyo nguku ndungiria meri tiri utacokete tiri enda igeca wena miaka 50 thiu gire tuiritu tu eri atha mundu wa kwandika program thabaida wale muru macabithagiria muthiru ati hau mathiko ini na ndwenda thuri niguo mekage cire gite awe tuiritu tu nena Range Rover turingira ngera kaka iritu gaka Range Rover ngaroro ya Nyeri inda ikara wega kau ndo hitie kenda kuria mwana mwira garanunga mburi mwari kinu ngire mburi ugu kira ngai mburi ngari goya ni waranunga mburi mwari thuri cio ndungimaga ku hiti ndungicaga na twana konunga kanungire mburi wahana nyukwa niki wahana nyukwa uguo wahana nyukwa
Ndakiruba ndorero muhana na mutumia wakwa. Ndakona ndagwa wangeria. Imagine. Kwa hii muhana na mutumia wakwa muno. Iyo ne hitire igwa mwana kinunga mburi. Amororia naroko. Masai Mara. No, at the end of the day, muthuri uria no ginyaku. Ni agakaya. Tiri no gacoka tiri. Prematurely. Yes. So, andu aria tuthomaga psychology na twagiuaga muno ri. Yes. Mundu ni agirire gutinia kiria giothe wona miaka-ini mina ndiakionire na mundu ni ari mubango ati by 40 I'll have this, by 50 I'll have this. Ungiona ndunona eheria maundu macio tigana na uhoro ucio na niguo nguria, this is my own experience. Eheria uhoro ucio no weherere pio and forget you even ever wanted to have it. Nigetha kumanina hau wambiririe kunduru na mundu witagwo me and myself. Wambia kunduru na mundu witagwo I myself. I and myself. Now turi anini ri ni twari andu ogi muno na tuhiga tukatuika irimu njuru muno na ndimenyaga guo gwathire ate akirumba tondu woragio ni mwarimu atiriri wane ni hokenda gutuika ki tu start wanu guo ndagitari tukaka doctor pilot police woman nurse tukaka maundu maritu uria andu cio maugwa koguo ri ni kimekaga tacamani na kio murie uri ukienda kekera Airbnb ni agurukire anene hiria kiguruka Martin waro material ni ngorwe ngorwe Martin ana ndire atwekire ngorwe atogoko twaga twa matumbi keno ngoko ta inyanya igue Oraini ore ire ha ati riu we ungiurio kiendo mundu aguthondekithia njuiri imagine ungiurio urenda utwarwo tua road trip daktari ule alikuwa pale ndani ako wapi ule askari ulikuwa nataka kuwa pilot yathire ku ore ile miaka-ini iriku nataka KFC KFC nataka pizza igwe no uthie pizza ugurirwo ucoke wigagurwo tondu ngoma ndari kindu gia tuhu ngoma ndari kindu na ndiu ni kana ndirenda gwita mundu ngoma no arume matire kindu gia tuhu niho ngwitanagia ndikuga ngoma ngugaga arume sorry ni kuhonoka riu tondu kumenya kuma ngoma ti ngoma nguga arume matire kia tuhu we warikia kuria ucoke ugue mwathania gucogwa muhonoku ni utariria wahonoka waria ugitambura pizza yako nduma muhonoku ukegarurwo no nginya wikagurwo ukuria pizza cigano kigagurwo megagura maya magutua ki magesha matheri. At the end of the day you'll hate yourself. Let me tell you, however many women you sleep with, the end of the day mune kwenyararaga. However many men you go with, at the end of the day no kwemena we menaga na kiu ne kiambiriria kia depression. Wow. Riria age ikadictate ndoguthie date. Riria age ikauga ndogwikira nguo. Riria age igakwira ndingi ona ndiregagurwo kuna kuria kuri riria age igakwira ndogwikira butu icio ndukuongerera riria butu igakwira cia kinyererwo munyarigego riu riria thahabu ni riguthie riri ni ukuhurwo rigithie riria age igakwira ndukudress uguo you really wanted na nguo ci hau and even the Bible says ati kwi matuko magakinya maria utagekira nguo no ni ugekirwo ni mundu ungi iria utekwendaga ati no gacoka nyitwo guoko ni mundu agutware kungi tiga kuria ukwendaga guthie. I fear that na nijiraga Ngai endeithie muno. If there is anything I pray for, ne kwenda gukura gracefully. Koguo ni njiraga ona ndo police studio matigathumbure ona mucie na ciana na nyina matigathumbure ona reto ciaranirwo kana twathomaga matigathumbure mamenye ni ndi kando na mau mangi ni ndi JJ kando na bishop ni ndi nie na kamuri gaka gakwa kanini gitahi to handle me like that kaija turehe maya mangiri hote gukorwo ku itari muguruku ukira ugurukirie hamwe uguo na kora gwenda ni muingi undu-ini ungi ni ngurukire ugurukiirio nyumba so you will not be productive kuri andu angi wikirumba wayo na mundu rumia guthukia mutwe tukuigwa na ukumukuru kwa jago ijaga you are not productive anymore atirutire nguo agurukire na ku ni kuigwa tu no atigwo ni Simon anga ngania ndagitika kabangue kwaja hau ni handu magirwo kuma piu ni ngania ngitika no gukua why should you abotige birofu atenera nyithiro ku ate mukuru kwa jago ringiriirio gororete na ku utari nguo ati atigwo ni jimu ni kabangue ona tumeme tu ndigũthie
mwarerie ukihuragira thimu, please bishop talk to him, I will die, nikikura please die Kirumba die and tell me where you are dying and the time you'll be dying. Give me the M-Pesa number, open your phone, pin the location on the password. Pin me the location. Sign the transfers and die. It is happening. It is happening. Yes. It is. You niki henya mututagariri. Mathematical love. Mathematic of love. Yes. Mathabu mawedo. Miuga atiri. Maria majose gatutura. Kwi mundu kwendete, ndangihota gukwira. Na kwi mundu kwendete, no guku expressera niria kwendete kware mari, agutuaga thu. For example, tu thukuru na mwarimu angiendire muiritu ni kumuhura muhuraga muno na akamuingata nakamuingataga kaingi hau ni mundu akaga kumenya mundu no kunyenda nyendete na tondu wendo uyu ndurauma ri ugatuika toxic. Yes. And it happens even now ukokoraga mundu kinya rigi gukorido ine na fujo nawe ni gukwenda kwendete no ndare ona hakugera. Number 2, mundu ukumenete ogwo ndenda gukwaga itagwo fear of missing kana FOMO. It is called FOMO, fear of missing. Ni aretigira kuona riu waikire yundu ine ta iciri na wendo na na ni mani wega muno, even that feeling I love you by the way no nyende muno wake ruba tugendana nawe tugiruruke nawe guku goni endo ndie huyu ngira getukora kama gari iguru tapurezo jere gedo de mimi Jay na wa Kilumba ndio sisi tucoke tuciere kana kamwe karagie gicaina tondu gikoroka hana sofinga riu Eko kamuza ina. Kabia kata maza skuria. Nevedo. After that, mwari kio gwika fituko icio ciothe ni muikaraga thi mukaria. Aria mana muhegea kuria mati uria mwendaini. They will bill you. Biro no guka. Landlord will bill you. Roni no rorago charge. Akone gari ni nani diko fuero. So before this madness, na infatuations, she love nyigiri. What will be the end of the day? Nata kwero not to you. They see mo Africa. Mudu mugi kuyo kwaja. Ogono mageti de manyitane tera muhiki guoko, magediruruka guoko. Hari mo wo heti oge. Umwe ne moito. Umwe serikali inafaa kuingilia. Intelligence, national intelligence. Diraru davera. Umwene muito. Ugo mara ikara goko YouTube channel. Direda wana tete uga I love you. Mego soko ha. Joru e wojori. Weta buruki. Oko ha ne ukajira. Go ne area. Dai kwerire. Taru mugithi kunywa na thurie no ri team master ri arume makomo hanairie maita mere magecaini etereire we orio akwiga gure na wewe etereire ari omubore ndo aya ni wendo mena haro gaka ya kiroko gwakia aure ngai yo taiye tokindo ri in this depression comes na ne anok murago ciana ni cia gutindika aciarire ngene mehera you are there alone. Maybe you are not married or he marriage ira we nayo nita hona tita riu nita we wiki taila dini age korwo kuma tene nduri weruta gukorwo mundu dependent whether married or not because this is something I would love you to be telling your girls. Love this. Be telling girls whether married or not ajia gwitu dependent dikwenda gwite yai noni nie mwena ini wingi maira maria marutagwo mucii nie ndurutaga. Wow. I trained her to do. I trained her to go to school. I trained her to go to discuss issues with the teachers. To discuss with the kajo. Gini ginya gari ginyi to digethi. Asha. Di ku ukore uciesi. Di umenyere kwari ai. Tondu ithu arume tutituraga muno ri. Nigetha ona ingika kehuruka ri. Otuike dependent. Nigetha ona ingikua ri. Ndugagituika thiguku ya mundu na wiki ya mbere. Ito mutumia kirimo tuikaga thiguku ona gutari guthikane. Tondu kindu ai. Kehuruka ogwo heru torwa. Kaira mumenyithie next of kin. Nero wera ruto. Anenga baru kengeta nere yakwa mojo ere goko nini toraga na muthuri goko ne gwakwa ini ni rero ruta wera ko
tono we ara hothe atora kamuthe ndaraba we na ini no ukra wa tudiaga One of my sister. Why we kill my sister? Yo nengayane. Ona ndore muthike. Kinya na gumukima kaibaga mathikore. Mama agatuika tera ndangihota gukinya. Nere oka ku nere gwa nera hanto. Akarara heritage. Tuzona heto ni ngoma. Yoka huko ngoma ciakwa ni kumuhita. Mati ni waro material. Ndaga kahio mondo. Ni mwega thinju. Karuta goto. Jani njage akaira karia mutwe. Ndoragia maundu man. Mutwe no Johnny njage. No athiere rureme. Nda maundu maingi. Ndori maundu manene. Wakayore. Ayo mo istira. Yagoria maguru. Ta wecirie ona mathiko maku patimo mathiru tondu mutumia ucio no wage kumutua dependent. Nikegunyu. In fear of ateru makara ni ekubwo. Nyitirira hau. Ndebiru imwe tukorora Ndugetikire guthinika ugietha mbeca no thinike ugietha gwaka nikio Wilston Homes twi haha ni undu waku na riu ni tukureheire Juja Grove iria niyo estate ya gikiro kia iguru muno Juja yothe Juja South Estate kumithera Ruby Spectral Station mita 300 kuma bara ya Juja Gatondo Road kwina amusement park commercial center mai thitima perimeter wall thukuru thitari sewerage na ingi nyingi ukawigwatire broti ya 50 by 100 na thogora mufashirire wa 3.75 million wari ha deposit ya 1.5 million balance ukarikia na mieri 6 title shirede urathimo 0711-082-011 bila maneno mingi Wilston is home. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA choniega. Watwira Glen Washington. Yes, Glen Washington ne Jumamothi tariki 19 nigwa korwo kuria KICC gwa corona fireworks nyingi take ugo kiumeria regular ne ngiri 1 VIP ne ngiri 5 VVIP ne ngiri 8 kugura tigiti uragura thini wa tikiti.co.ke. Very good, thank you so much. David ni agotorora machine no cihanda wega thaa mugwanja. Kambuni ya Sidco ĩrĩa nĩyo ĩtongoretie thĩinĩ wa gũthondeka mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ mararirikania arĩmi atĩ magetha mega mambagĩrĩria na mbegũ iria njega. Ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ya tumia yete kayo kiara boss nyogera kama sara 36 liters wa ulidani na shiriki 50 isene gire manana mweli ubona shiriki gire 54 dukataga nyogera kama sara Uguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Thank you so much. Koratweka, today's Magesha is striking all the corners from the kids to the parents. Gatheti ya The People Daily meteketie ati shikoni ni no itume kugie na ugaruruku munene oria turathie na mbere na kwirutaniri kugia na a greener future. Rekei turirikane steps ishi reduce, reuse and recycle. Tugucokereria na macio na mangĩ maingĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ tugithie na mbere na gucanjamũka njĩtagwo Baby Talk. Yes, na nigeto Chef Gathemba the T-Master. Technical College School of Engineering. Gũkũ mũrutwo aregwatĩra technical skills thĩinĩ wa vehicle technology, electric engine, VVTI, diesel and petrol injection EFI, electrical wiring and equipment. Na agathomera kothi ya plumbing and pipe fitting, electrical installation, solar and CCTV installation. Arutwo nĩ methagĩrwo attachment,
hostels ciekuo na well secured na nĩ kũrĩ wifi. Tũcerere Kiambu Peters Plaza, Limuru, Thika, Naikuru, Ruiru, Githurai 45 na Kayole. Intake nĩ rathiĩ na mbere. Thimũ nĩ 0707 490 390. Thengio nĩ kũhũrĩra, reke ngũmĩrĩrie. Rĩrĩa Ngai e hakuhĩ gũkwambatĩria revu ĩngĩ, maũndũ mahanaga ta maharagana. Arata magagũtiganĩria, andũ magagũcambia, ũgatigwo o ũguo wĩ wika. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo nake Ngai okaga akegocithia agagũtwara revu ĩngĩ. Ili kuset level ingi kama skiza tune yako, dial star 860 star 388 hash. Right, thank you so much. Gũciendete wega thaa mũgwanja ĩtigarĩtie ndagĩka 21 nĩ twahota gũkorwo tũkĩrĩkia biru citũ tũcokererie kũrĩ mũtungatĩri His Grace Bishop JJ arĩ othe maratwandĩkĩra na mũrĩingĩ mũno tũgacokia ngatho na makiri gũkorwo me kũrĩa live on Facebook. God bless you so much. Mamilioni na mamilioni inyuĩ mũratũthikĩrĩria mwĩ Canada, inyuĩ mũrathikĩrĩria mwĩ kũrĩa gwĩtagwo Milton Keynes akina hana Juma na Juma waku, inyuothe nĩ ngatho tũtingĩhota kũmũgweta, inyuothe tũkamũcokeria ngatho o tũgĩthiaga na mbere na magesha the 1st of October. Karibuni sana tucokererie His Grace the Bishop. Yes Twihare head depression twihare no watindikwo no watindikwo tĩri-inĩ mutumia nĩ atiga agũkũrekia na ti dependent yes na tondũ ti dependent rĩ ekũpikia atĩa yes nĩgetha ũtũũro thiĩ na mbere no nyenda arĩa marathikĩrĩria marĩa andũ manyite na kĩrathi gĩa kĩrĩa tũraga status yes no atuĩkire mũtumia mũhenie na mũhũthĩre ũru ona mũtumia ũtangĩaũrũrire nĩ ekwagana yes tondũ ndatuĩkĩte dependent before now rĩrĩa hagoka mũndũ ũngĩtake advantage na hanete kũ play role ĩrĩa ya play on mũthuri wake rĩ ngoro yake nĩ kahingũka na decision cia mũtumia ũyũ nĩ ikathũka tondũ reke ngwĩre kĩrĩa tũmangwĩre mũndũ erute gũtuĩka dependent na kũrĩa kware motigane na kuoni na kĩrĩa kĩareka kuoneka at that age tigana kĩo itikira gwĩtikira ũguo nĩguo kũrĩ agĩkorwo ndwatuĩkire tang'ania ndwatuĩkire that's all agĩkorwo ndwagĩire ngari no ũthiaga rĩ no wega ũtona no ũkinyaga na njĩraga andũ atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ngari agĩkorwo nĩ ũthiaga nayo ni uri ngari tondu ni hotaga kumigura that particular minute ukora thina ikuru mathama meri ngari yo ni ugurite na no kinya kwa services cia ukinya na ikuru you are none of the car so you own the services ugithi gwa kinyuthi na yane kiongori when we mwene ku because you are paying the services in the law of contract ugigitauriro ni mawakiri ni megukwira akoni kindu ndeheiro na kuriro kiraturangi ni njagiro gukorwo ndi comfortable kurutiro wira ucio ndige gwicokia na ndwagiro uri orake nake ura kira kĩratũrangi hake ũru tondũ nĩ mũrĩhe ona ndwagĩrwo kuwe mũthii ũru tondũ nĩ agũrĩte na nĩ njĩraga ona aya mete mengaga atumia if you haven't to sell yourself you are married that time ndũkagiana na mũthuri ũcio tondũ nĩwe waracĩrio na woya indo ti baba wanyu woya nĩwe woya ona ko gũtina inwo atĩ icoka thutha icio kĩkĩhũraga honi mani atĩ nĩ wagũrwo na nĩ wahika kuma thaa igĩrĩ nginya gwathera na kĩo nĩ agĩrwo kũreka ũinũke tondũ nĩ ho rũracio rwaka rwega rĩu tũkiuge atĩ ũndũ ũngĩ rĩu ndauga ũguo rĩu atĩ controversial is this not true is the truth is service ũtakĩagĩrwo tige mũndũ ũcio umage atĩ thaa thitanga kĩanga kwĩna mwana gwĩkaga atĩa nĩ wĩ mũracĩrie muhiku ona korwo nĩ ranchawa gutire kuga ati ndoci nĩanegenaga urauma thaa mũgwanja na 59 nĩrĩo raingĩra wĩra ũguo thaa cia mũthuri ũrĩa cithie ota marĩhi make na Biblia nĩ yugĩte ndũkanamũranie mũruti wa wĩra na mũcara wake ndakarakare Ngai aigue ndakarakare anegene Ngai aigue we waigua ndũkwenda wĩra ũcio tigana naguo don't go githurite you can just choose not to now in my understanding then you are maundu maria gereire na ngonari content cia psychology kana life psychology na redo maturaga ukimona na maitho even philosophically imports cia maundu mau makorogo mandikitwo thini wa mabukuri is very true kĩrĩa kĩrigagwa nĩ ha ũkwapraĩra ũndũ ũcio
ni undu wa gukorwo tari independent ni urenda gukenia andu koguo kabanjie to please so and so kabathie na gukwiraga ati muthoni ni kagena kuurwa iya gurukite ni getha andu matikamenya ni waguire kirathi kana ni waikurukire brain ya mundu ri ni aragia yo nyene na ni ngai maita maingi ni ngai ni kuru religion yetagwo thalamus kana hypothalamus iria enyitaga na receive stress na ni komodaga release of hormones na nyite maundu mani guthira turathira wike maundu moru muno tanu thini wa bear brain ya bear to ni kuhiriria mundu muno ri bear ndiciaraga kuri irio kugigia magetha bear brain ya ehuraga signal ya twi sawa no sex no meeting si karaga icio iku reke kwajie kuhara gutiri nyamu protect ka species si emenyagirira tabia isiaraga protecting the genealogy ikende ko protect uturo na nikyo bia itagathira todo they multiply hedira kwina thina sometimes I borrow kuma kuri cio sisira gyoguo niki that hindi okurahara de sawa niro jagiro kuhanga pio hindi no gwikwa ukahuruka this is very kana nundu moru muno ungihuthirwo ni mundu ati weriria gwikwega ni umuthi hai ingikuringa ngiri 20 ucio ndugoka wira ono kahororo thimu ndararia okay umete that's where scam cover up hada kifao kikarengera wira at the end of the day riri hakarengeka fio you'll have nothing you'll have nothing to do ugatengera tabia ko jari ko multiply riri akwaga no cio kiambiriria kia depression hari human being when you act like that todo beane ndakwira itengeraga kuongerera ruciaro yahara kwahara rira magetha mego kukinya bebe igweta na waru ndiciaraga they don't ikora bisera hortation ni ko relaxa na kuria murigo uciaranaga murigo wethi ri ko relaxa kugira nginya kuguru ha oguo kugira kuguru kiero iguru na fegi ekagucia niga maundu mega irare kigondoro iragitonya hikombe kora muigite irio marigo ni miaho bembe ni nyingi no ni kaje gukora ikumbiriti it start speed there na ni horu hau herito mugikuyu atengeraga gwatuka it's a slogan that we should delete in our theories mugikuyu ni ma atengeraga gwatuka urenda kinyeka 50 waje wira wakoroga imagine ti master ndukoroge tha ici ndukoroge riu wecerithiria guku we ugithirukania na Stacy wahiurania na Stacy wahiurania na Tracy watigan Tracy ukona na Vicky ukerekana na Vicky Dama urekana na Dama Winnie haria ikarengera bea irio ikarengera ogu erane niguciara riu ugekora wina na keri karemeka 18 wina 60 no mwikoroga Orakia giciko kimwe keyonga kiro kwiyonga ukinyiro ni kwiyonga kiro to ni ramenyerete kuonga ene konga kiro ai giciko igere ukonga ke iguru urumagwo ne rika wari kumuthe rika na kuri getha wari kwe nginya tomagwo githeri ni ciana gira githeri ja ukiyonga iromo nei wera no kinyoro kiro ikiwa nginya ndo harorie kega thiwe ukomagwo ni ciana tondu riria kwari kwega you didn't use your brain you acted like a rat no thio tweria you can google ohoro wa beo na ucio yari wayo itengeraga hindi iyo ugukumwo muno ritwa riri ria gwitwa muthe kana mama ni ritwa ria girire kuguru na kurihirwo it's very expensive tondu muthe ti gukura ni kuona maingi tu indo wenjagia gwitwa muthe nginya na mamu wanyu ukukira ki muthe uinukite gicagi na no inukari mundu gwitwa kirumba kwiraga maitu ajita maitu ndakora ko hura nguo na hau gitagwo nginya muthoni na muthoni mukonja muthoni ni gutio muno mundu gwitwa muthoni na gutite muno agero gitokire to kifani oguo
na guthinekanio na gwitagwo maritwa ma kuthio ugitagwo maritwa ma andu utakorereire ambari cia nyuma ku nginyorogie ucio nu umenyete kwa nyu kwari shushu wetagwo nyathuna na niwe watuite na njekehu nimageza ura makombereire because you just wasted yourself in any school of thought ni wega kwenda muno na ni wega kwibanga wage na igeca rimwe watemana bango gie igeca rithaithagio ni tufa na muno tufa ndocokagia igeca heka macini keho kakanora banga waku wega from there run ndiko igeca ringi in this line kava tumenanire tugitigana we better hate each other to keep part to kupati tigana ndo metigagira ri kupati is a matter of a theory area we get decide at I'll part this way no ndikugia igeca ringi ni ngunora banga wakwa kwahera thu 10 muhari 10 yugaga atiriri Corinthians Ecclesiastes yugaga atiriri 10 muhari 10 yugaga ithano aringetuha na mwene age kunora ri niguo akuhuthira mahinda manene gutema muti igethwari gikauga iwapo chuma hakipati na mwenyewe hakinoi basi itambidi atumia wakati mrefu kutema kindu nario so kahio kanore atingi gatuhu gatingireka kindu narua na ihenya ona nigeko another trouble itago iroruha tondu igeca rigukosi muri urahuthira ithara itariri ana turikanire ni miro murocio wa wira ri ni ugwikira mwene maroruha ni undu urahuthirire force so we should not do force things so much force everything even in Kenyan politics even in Kenyan churches we should not force things too much in relationship we gutindikiririe ni wana we urona ndirakwenda na ndurehera we mundu mwanyitanire nake ndaragutiga ndarakuhikia ndaraguciarithia ndakuonania kwao ndagoka kwanyu ndakenda muonwa nake ndendaga gukuna na mundu na ndayakua agikwehere na njira gukeherio ni mwathani mothe akoragwo no ni urahikia sa ni uroka gwitu sa ni urahe mjana sa ni ngudwara kwanyu sa ni ukonyorania nginya haria arata ni ugukua basi sa ruwa igecaine riu we igasharire waigire ntakuoho ndari mundu anyite ta njohe miaka ne tamete ne hotorauga kwina mithaiga wewe muthiru no agire kurora what are we doing what is the business on the table I value your time gaya tuteithia we'll talk this more value your time tondu riri he mundu witagwo I'm learning something he mundu witagwo Abraham Masao ni mwana falsafa wa Tanzania huyu bwana katika falsafa zake falsafa ni philosophy then you falsafa imwe yake ri ni andikire Masro ya hike akiuga atiriri ni mtiririko i Masro ni mtiririko ni muikoroko nita munyoroko mtiririko akimita Masro ya hike ni kuga ni kindu kifuatite kingi taru mai makifururi ndungimenya ni mari kumembera ni mari kumembunga to ni kiru igithiite akiuga mundu niguo akoragwo hana in his philosophy he argued mundu ahoyaga ngai wira aheo wira ahoya ngai mbeca ngai akamuhe mbeca ahoyaga wira by the way akaheo wira ukarehe mbeca ona mbeca akahoya nyumba ona nyumba akahoya irio age irio akoria ha gukoma akinyu ha gukoma akoria mararara nau na tu karonire ona mathina mararumanire ni mutiririko mahitaji that is the word mutiririko mara nao tuhe ciana marara nao twekatia tu no twagia ciana age akahe babari kairetu age tuiretu mutumio ni ngutenjetha wena tuhi wira tuhi ndigucererwo ihe itheri cio kaithano niranda utiga kana biu atitigaku biu yani ginyo tino nwana hindi kana kaunu hari ndu kareka kana we ekagate ti ona ingiraga kirio rega kuroragwo kiria ure mwana ucio ndoraga ngiria ni nyona nginya tena ngoma ya uiru na ni ndo cia kwendera kiria mwana aracoro mahiga mwana iyo ni mutiririko mahitaji na mathina macio ri
magaga guthira if at all you don't listen to programs like this. Yes. Katika mtiririko wa mahitaji no urenge. No kinyi ha nyumba otiga magmange. No kinyi ha mutumia okintigia mwangi. Angukage ciana tuthie na mbere. Angigia ni wega. Ati akugia ni ngirora ni ngitiwe akiritwo the yaku ni yaku. Ati we bea. You say when you coordinate this life. Yes. No me ha turathoma ithuothe including myself. Yes. I'm not teaching because I'm perfect. Oh yes. I'm learning too. You are able not to succumb to depression. Oh, very good. Otherwise, depression igeni andu merehereire. And I don't know whether people understand what is depression. Yes. Depression ni tari guthiete riri muranga. Kana to niku ngikura nakuo kwega. Ndio kana urathi muranga kagara njira ya guthina kwa jari wa uji. Nyoka. Iona nyoka. Ukona fara yuma straight. No ya shoka ikuruka na ya bata. No haha no rute ngia haruruke na ya bate. That is what we call depression. Na ginya ni hekera go ifao. Depression ahead. Ikuruka kahora. Haria descent area bereria ri kana descending area bereria. Ugo ikuruka ri. Ona ndereba andege ni meraga andu aria makuite. Ati na riu ni twanjia depressions. Oh yes. Ni turaikuruka riu. Ukaigwa ndegete kugwa. We are descending now. Na ni turathi kumba riu. No kaigwa ginya ni agamba. Urira ikuruka. Kwa sedit ta kudised. Gari eno ege ikuruka tugire muranga ni ukoraga kundu gwithe biu. Na no ikurukirire oguo ucoke wambate o. Na ndora mathiana meithikiri na mageragia kurekereria muno. Nigetha ugie na gravity na momentum ya kwambatia. Na kuu nuku ungithina gukumia na mabũrũri ta Madagascar. Ni ukora mahuthiraga nyamu ciho scooter ina mascooter manyamu mangi makome matethegio ni mikuru kweyo yakinya depression ni haha kike kiro kifau kia danger mwehere keje kwa bata haria kifau kira gikagaro gikiro help. Yes. Help kwa bata kwa bata yigi kiro gakima danger herai yari gamukuru help kwa bata ndo matikiaga kwa muno yerio ton mo kiamu de por no kireta ithio aketinde ko ndukane ndara ibute ya makari ma avoid this depression. Ati muturiro wakwa nie muthoni ngeikuruka njikiretie hazard cia danger gia bata help no athira mane ndakuo no athira tondo now that means you are having something we call a BPD, borderline personality disorder. Kind of very behavioral disorder. Now, most of the people who are there kurohoro wigie kurwarari ni mundu agma mukenu mwenake wathie kioro gioka wakora ni murakaru nikiekwo nikene kaundu na thimu-ini ndomenyaga mukenu ta describe ndomenya riria ri hora riria ri akana ona ni mutumio mutigire nyumba bye guys see that ugicoka kanua ne kahubirite manioro ni kuiba ukarigo ngai nikinjikire ugithitoro ukamukora ikari irio riri na ninjiraga arume ungigathitoro ukora mutumia ikari irio riri na agugite athitoro iyo ni hegi wona ikari irio riri coka kahora ukahora o sitting akia TV ona mufira tondu hau etereirwo cira iyo ni hegi na mwacirira rumu no uri hotu toro hau ti masonyita mangikura athitoro wathi uhingura murango wone ndakomete ikaire thi we umenye niwe mweterere no uraona nyoka ura mundu acoka go ukirora kana iroka coki murango ona cirie ni nyau yuma otherwise depression nero wakinya ida hero desira Deule, that's ni no mogu ugitukoro masira macio but hatiro ndono mwagirira guthi to extremity ya gugutua no atuka depressed aikone wira twambiriria ha maundu mana ma tukumauga na rua kurusi wira ndo mokosaga depression. Yes, kurusi we mini standards yeah utuke tiweregi irathi ciaku ni cia hururu kana no agena scandal ya kunina biu kindu gia gatatu ni kuri magiaga thina ni kurusiritwa you had a big name and the name went down.
ugathie kiwanja andu makariganirwo no wetagwo Messi kana wetagwo Ronaldo nobody uraririkana kana ringo inaga ina view wacho kwa kinya handu ini wako kariganira nginya weto handu wageithia andu atereire andu mau Akariumba kago gutire mundu aria onao urugamite githiro giko gado ebrai murega ko mari ko ino ni ngomeri na hindi uri mau mbere ya kugiriria ohime kugamba uguo kamageithia nginya wari anyuma ukona gutire wehugura iyo ni depression kuma hau na wanjagia kumena aria muna orori iguru DJ ni athukire buraku ndarugama na microphone yakwa njire ku distort kanini ndetagwo ni ndainite burara kurumana na uthie ndainite mageko ma ngai ne mwaki ni mageko ukiri mundu wacokia ma ngai yo ne depression Narairaga chorus. Ni kakora zile kwa kiwe inagitendo mageko ma ngai ai kama ikoroni yo kego kutiri wa maroria meno mageko leto kuma no babe murwaru we menyagirire muno tondu mubero no kageithia mariganeirwo ucio ni murimu ni gukua I am telling you ugukua tu magaine mega ni ugukua taru ndo matengeraga ri ukoga mundu niwe gold holder wa mahenya ukoga Olympic ni wena hinya riri 100 meter andu ta Omanyara na Gren acio kira ndu mukome gitu cancel ngine muno na Kipchoge ni na gutaririo wega kerwo ru umenye ni arume wathi gucindana na atire mwana hau koguo thahabu yo noyo wona yora well relax you have another time na maugaga wega muno marehe gor microphone korio how you have lost it to your number 3 how did I was not in my good form akoro how do you think he had his day, I'll have my day. Yes. Makahura rohi. Wow. Akahera na akagethia crowd. Mundu cio ndana rwara. Acokia agathia ikira nguo cia kawaida. Agoka balcony na akekwirorera. Ucio tundu wa gutumate ndaguthuka ngari-ini hetu tamameragia. Te nginya ukuitwo na ambulance tono geithiria andu githurai. Tu kugeithikire. No ria we cerebu. Kwetu. Okwero ti andu guku. Na cerebu iri ciaragwo muthenya. Nete magego ma Jesu. Na ndwara cia ngoma. Amucingo wa matu-ini. Gutiri mundu uramenya. Tini ugaturikania matu. Gaturikania. Wetere ndumago matu. Kona mara. Amado chishogeria kegwa ya 20. Chega ya 20. Dineria mebe ikumi. Aturikania thieko. Mundu amakaga riu maundu macio kana uramenyerete gugithie na mbeca na ngari cia mbeca nyingi ni waharuruka ni ciatahwo mutumia guthie divorce ni kindu kirehaga depression gukwirwo ni kindu kingireha depression break up separation kwaga mwana ndora mahikanaga makaga mwana iyo ni cause ni kindu kimwe ni twaraririria horo wa indo iri ingituma wikore hau ni kuri kindu ta relationship ko break nacio nä ndå tå maka andå mamenane na especially Africans we become good enemies na the other thing is cyberbullying nä ratå ma andå magie depression muno even committing suicide na karisti kau nä karaihu na ngä nä ndå wa gå korwo makärerwo nä aciari matarä yao foster mothers nä matå maga ciana ona gä na early depression hĩndĩ tũrĩ gĩ na hĩndĩ nĩ tũrĩ aria rĩrĩ effects ciayo rĩu tũkarĩ effects yarĩkia gũkũnyita rĩ how do you behave na kumani na hau rĩ tutanahinga twĩ harĩa maũndũ-inĩ marĩa mangĩtũma ũgwe into depression losing a job standards rĩtwa separation divorce relationship cyberbullying kwaga mwana gukuithia na maundu matiganite Bishop ni ndakucokia haria tuma mbere ya mohoro ona ndi a good student ruto mwega muno tigani muigai wa Njoroge ujambagia ne arona ndi mwana urandika notes neta muigai riu ne agukukiririria riu ona muthe mundu mwega thank you riu ungiongerera muigai hau mathina-inĩ marĩa mangĩgia tũmogie depression ongerera muigai then ũrĩa gũthiaga maũndũ maya nĩ maingĩ mũno na mwĩthikĩrĩria witũ no arongerere na kũu he ũhoro wa gũthinĩkana
no ndu muna guthinikanio handu hatindikirwo ni mundu hari aciari maroraga depression ni gutiganirio ni ciana no ririkana keyword expectations high expectations kiugo kia mbere ni kiu tondu ifu akiruba taru ni tutirigaine and you know you are a good friend of mine na tutirikita kuona na for real by the way kuma twathika maitu droka thituranite rita no thimu twaragia na no thimu twaragia if I have some expectations that I'll be seeing you every day true or hacierekaga expectation ciaingi haiciaraga mutumia moru muno witagwo entitlement na mutumia ntukario rwake entitlement rĩrĩa ũrĩkanjĩta rĩngĩ nĩ tũka discuss entitlement tondũ mutumia ũcio twana tũrĩa aciaraga nĩtuo tũraganaga nĩtuo tũitaga andũ woigwa mundu ni aroragire ngania woigwa mundu na uru na ngania woigwa mundu arakarire ngania agwetwo ndikumwenda ni entitlement ya ndari ona ndari ndwari agwika aca mundu akomene tuhutu tondu we egwiciragia riri wakirubatwo ni witu ri ni angianjikirona ngania to ni taru weri kuringana ora ta witu ri wagiro korwo githoma kanitha priesthood na de wanyandaro na we wanyandaro kwaja ndina mundu maingi magutara we wanyandaro we wagwitu we murata I am entitled if you don't come psychologically I have all the reasons to hate you true 100% mam de tatara mundu gukiuga my sister ana we munini kugira ndamukuire ona ngune ndamuheaga ni ndamugiraga thukuru igwe ogwo agiriire gukorwo agithukuma akangaira entitlement turutite na miaka 10 arapura mutora tuka munene ona dagenenehia it is not a must sio lazima ufanyiwe haya hapana entitlement will make you hate people and cry with people badly tondu tuna maundu maingi muno magutara mare wagirwo korwo kinjikira mare jagirwo kongi gwikira riu nie nawe ni tuthinagiria impunity na rio rajerire ndarwarire murimo wa impunity Tira de no que no da dito gira mathaa matoro ando njete otuku tikire horo rego bundithia muthenya reu ri this thing ati mutumia utono wakwa do get packed no thie ja kihiko do get packed no ore so those things that you have never imagined to do was the much you are entitled dira maka happen no maka kutufia ngoro atumia ne maraingira ndege makora umutigire muci ukona kugeithia Massachusetts ten head twashuka we have landed kamuria kulandi kumugunda we alandu yo kwabona te mugunda kwanyu ndarwa land akono kamugunda nako ikamba ino gisira mugunda kamuria landed ko agakuhurira bica airport yako St. Louis Missouri ni akinyire ona ne kuya royo aratake hau na mabagi atumia makombare thenu na makofia mahana mawali roko maduri madha katake tubia wega muri America matoka mundu na mabagi odikero nina gwingi cinainaga wega kuri have landed ukamuria landing ko message ndi gucoka kuma hau thimu kahinyurwo totia ukamwana TikTok agithaka na twana twa muthungu kuma hau depression murethia handa moikara thego na beni githae mwaro murie ukaigua mwena antacid murenda he handu ingero to antacid Canada ndagaga ego ndirarira mufea twi mathiko ma brother Sir James ndera Reverend Father Clement wona andu makiuma especially thodo a Nairobi timitha turaregana ni mathaa ma dawa aratinda ngari no kinyo kono moingi aguthuka ameria gacoka na ngikuhoyana na ndira andu riu thaa icio akirie miaka 45 waingira sandwich generation wenyua dawa iria iho tondu gwakinya miaka iyo maitho ringi matirona wega ni uturagwo niki ni urerurukwa ngaware irenge ndahotana na papafai saido rafatara iria ringi ni uremirwo ni cabaci nyama ndegekirwo gitunguru kingi ni haingira ngomera thurania iundu nginyokagia andu hari uri cai ucio wina kiki ngiruta iria caina ni guikiritwo irio ri ndikurutwo atia nyihia mai ongerera kicabaci cio ni cia ki iria riu ni ria ng'ombe kana ria nyayo uci ugakorona
riu andu amandu mau mothe ria akora mundu ranyua dawa na akora ni iriku we nyua muhoe dawa mathaa maya ti mega wacemana na mundu akora ni akiritie meke ya John Njagi wacemana na Martin Arumatiru muitie dawa iria nacio watukana githaya mwerehe dawa meria iria ihona ko ni bitu ndingikuraga wewe dawa iria ona kone ya gukorora we meria riu ni hoturi riu sandwich generation meria sandwich generation nyua dawa iria ihaku utoro ndo kwage tukicemania na handu mathiko-ini nguo nenda gwika uguo gwetie tutawa we ukanengereria iria iho tondu riu ri when this happens to you maundu maya magukorere na matuike na makugomanira ri tugaga dark thought dark thought tugiuga tena gikuyu dark thought meciria matumanu meciria matumanu makuingira mutwe ri kuu niguo twitaga mental illness we no warwara na mental illness no yukena symptoms itaigaine few kwa mundu ngibehave undu na kwa mundu utangibehave kuri uguthie atuike silent atige ginya kwaragia watch niki kiu na toto tire na time handu tugatema wega kuingira black thoughts kana dark thoughts is a serpent katika falsafa zangu in my philosophy I call them serpent it's a black serpent that coils itself in the branches of your mind yet coil in the branches of your mind nothing good to see nothing good to talk nothing good to eat nowhere good to go you hate everything for anything you got me? Yes, you I got you. Everything for anything. For anything. Okoro omenete indo ciothe ni undu wa kindu kimwe. Ona wona thimu ndandire ngira kwe dingienda. Ona ndonda ko ni muthemba uriku. Ani thimu ana riu ndiendaga thimu ire ndere no irakuire. Na ringi uronio ya goro. TV yakio nie ndikwenda nie ndionaga ndaene ngehera njina maitho. Gwakinyira ni kuhura nguo bathi. Ndiendaga hiyo muno hari ngianjinire nguo. Gutiri undu waku mwega. Now you have hate everything for anything. Now Kenya, how those are now walking down to depression. And when you start going that way, remember, there is no treatment. There is no treatment. Why gerege sainire. Na we mwene ndo yetekira mundu igere sainire. Tha ici turauga ko ni gutigana ikarira ite. Tigutigana na thimu na ti thimu-ini mundu kuhoria thimu ni urimu kuhihinya thimu ruo totia ni wana ku block mundu ni wana have a seat reke turene nginya haha na wa ruguru tutingithira rugendo rungi na rugendo ruru rwakorwo ritwo gwitu ni kimende ungihaica ngari cia Naikuru itiagirire kuhitukia kimende cukira hanyu noguo niguo life ihana ndugetikire mukinyanie kuyanira tuhiu ati mutemengane ati murage ciana we are losing lives mutumia akoraga muthuri ugo muthuri ni twaruci mutumia ni ohwo riu ciana ciatigwo atia just because of this you better sit down and agree ati haha ni kwarema na mundu ure mwega ni ure wikaga ta Ibrahimu uri erire Loti ni tutigane uguthura ku Loti akiuga kianda Ibrahimu akiuga rugongo kuga basi maundu ni mangai reke tuohorane ona ona kone biashara tugende biashara wone ndira kuhiuria itigo tindo getha mikora tugucie gati tutunganio haria blue post turanjire mundu wa ngai biashara ni tutigane nayo biashara no ri gwethera nake tindo getha nake asa dogo solve the problem ukuingeria thini wa dark cloud the jongi muno their guiltness you will also be in depression now gorekia na ciugo ici wauga irio cia kiroho soundbite gwikira advert to conclude na ici nigetha tuhuhire biru imwe tuingire irio cia kiroho kira kendiki haha you na haha maundu maya mothe tondu ni wewe ohanirie namo ni wewe thurire wira ucio ni wathomire course iyo ni wewe twarire kwe muhiki ucio kwe muthuri uyu kana githomo kiu wathomire gikiaga guteithia priority number 1 kana kigo kindu tukitugubanga mibango mubango uria wi thi biu ri niwe wa mbere niwe mi to niwe wahikaga wahikanagia myself wari thukuru na wewe thaka wira ndaruta wira niwe wikaga ndateirwo niwe wateirwo ndatenire ni nie kugu niwe issue is me before you say ajekire ambirenia na dekire wow I did value the damage you did for that to happen irimareria we yejeire nigetha uria abehave oguo andu aria matambagia na mabagia na you ni uyu ajekire thutha wa maundu macio mothe they cause a lot of damage in any discussion in any flow ya kwaririria reconciliation
kupati tissue reke ngwire ndagitari maugaga atiriri ndagitari wa kubitagwo Philip thomithagia mutumia keheo mwana ri ahingukaga 8 to 14 inches he ihinde rĩa kere pelvic rĩkahingũka ũguo rĩgatigana angĩkorwo araheo nomo ndĩragwĩra kũhingũka kupat and kuheo mwana is the only parting of the brain without breakage. Hagahingũka mwana koima hagacokana koguo no tutigane tu ntwambe tupate hanini kira kirauma kiume kana kira kiraingira kingire tucoka to nginya ku disconnect tutuike othu to nginya twahitania hathi Facebook riu gwanike ku record na njeke maundu maria mangi mothe taru ni nie ndirenda gukwanika we wa kirumba nikirenga tafadhali mwena muigaine mukunjuraga no riu ni ngikwanika riu ngakwanika wakinyi meka 70 ino ni ya ngai ngithaka nayo wani na ya ngai utuike wa andu riu tuthi nawe ino ndingikuhuteria ya ngai no re thina riu miaka ine ya ngai no tuhigiciana nake ngakwanika after 70 wakinyi uguo unyandikira 71st birthday kwanike riu tondu ni miaka ya andu riu no ino 70 ndiagirire kuhutia ngoro iyo ndiagirire guthukia mundu ucio waku wa wira ndiagirire gutihia kiu ndiagirire gwikira igeca ruhio-ini ruru ruratema there is no need of doing so like if we are parting and we have a reason why we disagree handu ha gwikira na mageca we better sit down and discuss the more tugwikira na mageca the more one day tugekora nyumba ngima ndire icembe ringirima ndire ithanwa ndire kahiu ndire kanyui ndire kindu na ni mugekora murendo we handu horu muno koguo undu uria wa bata ni uyu kupati guku mwana apataga akauma understand number 2 reconciliation is not a must how ni gure manyite toginya tucokanwo we can forgive each other but the reconciliation is a discussion it's a discussion toginya we can forgive it's an order it's a command from God but reconciliation toginya tondu kirubare ke ngwire time is of great essence hindi that mwage na gutigana taru ha mundu wa tutiga auma ri kana rira tojire so mundu ukurire ri mutito wadi oira ngai neguo ndege yubukire tukianjia show ino Dubai Dubai iria guthia na rukorora ya ri nikirite Egypt rugongo mundu ucio ni muthiu kunene muno uguo na kone kumwita ati akatucokamo ndangĩigua nĩtũcokamo kuraihu muno time na ndĩrabundithia andũ ũhoro wa time ona nĩ sermon yakwa ya Sunday mirore I was teaching people about time tuiguaga ruo tondu we are within the time the time urauma muhihinye that's why you felt pain number 2 time niwe tumaga tukorwo kuo na mwiri uyu waku wiho wi muoyo because of time ni ure time ure tugaga atiriri ogiaga oxygen in the matter in the absence of oxygen in the matter decomposition takes place na kufudha kore yari ni komataga time area matter ya ikaretare na oxygen then decomposition will take place kugo dugenu gore ona nyama ndegenu gore igiretio nugeni time but the more the time is moving ni gukora twika koru kugo konto hetanira twetana merura time haha ni hehera oxygen in the matter kwa jikonuga kaida guthia thie toraihaniriria muno and let me tell you something time and distance is equal to kiria tu ajera turenda kuona time distance is equal to ni ajeri kutugwethaga na tadu tukienda na muno andu emenda-ine maragia sasa hi sweetie ginya na miheho ini wendo kinya kuhehanirira matu-ini ni niki ngoro ciao ni johani yoguo ni hocanie the time maje kuhitania no go volume yongererekaga githio ora mwetana tikira jai ora muramenana agereria kihingu eyo we ora muratigana kinyoria muthoni yoko koma takura ndoko igagetio na mwi haha kiro kahigageti nikohoria thitima kiro kahorie volume yongererwo niki tondu ngoro it is very practical. It's though for philosophical, very practical. Mwakuru totimenanete. We'll talk sasa kuhana atia. Umekula. Wana menyete kwa ni ohena kiwe. Gakoheria na ki. Heavy moyo kwa ni no uria murara ihaniriria. Ni mwathi mukirumanaga gwandikira gwire uhana thegere na we uchite muthige gwire magoro maku meri ni mocoto. The more tugucokaniria
ko hĩndĩ ũrĩ korwo ũgĩtuĩkania rĩ Red Sea yes ũrorete kuumĩrĩra mwena ũrĩa wa kĩanda wa Washington DC nake mũndũ ũcio mũkũrumanaga nake ekaimbaga harĩa kapteni nĩ maroho manyu maraihanĩrĩirie koguo gũcokanwo no kũreme namba 2 mũngĩtigana na mũndũ mĩeri 9 yes utare 9 months yes thĩinĩ wa kĩndũ tũtaga gestation period yes ng'ombe ĩrarĩ na ihu nĩ njiaru na mũtumia orohete nda nĩ mũciaru koguo within 9 months he mũndũ mwerũ he no ndũ mwĩkĩku na that's very spiritual and very practical and very biological tũngĩmenana nawe mĩeri 9 rĩrĩa tũgacokanwo tũkambĩrĩria fresh you are stranger and I'm a stranger to you tondu marĩa mekĩkĩte he mũciĩ haciare kana kagima in between andũ nĩ gatũi ndũ jerete na ndũ noretwo nginya ha ndũ janũrĩtwo nginya kũ gatagati kau ndiũ ĩrĩtwo atĩa mũndũrũme ũcio ndũ yathiĩte kũ ndũ yemenyanĩte na ũgucamania na mũndũ mũtiganĩte mĩeri 9 ũgakora nginya language iria arahũthĩra ndũ mũtigĩte nacio arahũthĩra my words na whatever na ũkarigwo nginya ũkamũritha wa Jane kawanjirie kwaria atĩa nĩ mũgeni ũcio nĩ stranger mĩeri 9 ndakora nĩ mĩiganu ũkorwo ũgĩte mwana true mĩeri 9 nĩ mĩiganu mũndũ ũkorwo cenjetie attitude mĩeri 9 nĩ mĩiganu mũndũ ũkorwo aciarĩkĩte thĩngi na agatuĩka ũndũ ũngĩ so not a must we go for reconciliation but if it comes na gũtuĩke nĩ gwakinyĩrĩra hau to avoid depression start learning that person as a stranger nĩ mũndũ mwerũ ndũkapiki tarĩ ũrĩa mwatũire atĩ mũtwarĩrithie no ndege ya mbara tu ĩpikaga from a stationary position athi gwĩka ũru ĩrĩa ĩpikaga from a stationary position nĩ helicopter na nĩ rĩ matharau tondũ ya gũkinyia ndege etagĩrĩra andũ nĩ monire ũkire na ndege no macoka makona ingĩra ngari ũkĩinũka kana wauma magũrũ ũguo nĩguo ũko kũhana kĩndũ gĩothe kĩpikaga tarĩu na show itũ ndĩna peak ones we went slowly until we peaked ũndũ wothe wagĩrĩ gũthi kahora we must have a runway even if it's reconciliation kũhonia magisha maya kũhonia ironda ici tondũ to nginya ngũtrust ũmũthĩ wanjikirie banga ũcoka ũnjĩre ndekera nĩ ngoma yanyitĩte ngoma ĩyo tũtiũĩ ĩkũ no yũke o rĩngĩ wanjitĩte waitĩtwo nĩ mũthuri ũkĩenda ũkũraga coka kũreki kũrĩa icũri mũthoni nĩ kĩndũ kĩonyonetie ngũrage ndaingĩrĩtwo nĩ caitani ũcokithio ũkome hau no hinge maitho no nyitwo nĩ toro biũ ngoma ĩyo ũtakwĩyathire kono ũkohere o ĩria na mwĩra gaite rĩngĩ ihinya o rĩngĩ eriko ndũĩ so the best thing to understand the dynamics and behavioral depression na most of the people ugogwerire ni arwaru marwarite murimu wa kwimena low esteem gwĩcokia ndiendetwo ndigũthi hau marĩ tondũ ndingĩhota kũrĩha biru nĩ manjaragĩrĩra ndikũinũka gĩcagi mami nĩ athũire baba nĩ anjĩkire nĩ mambutithirie wĩra now everybody is in the dark mind honge ciake cia meciria icuhĩrĩirwo nĩ nyoka the serpent of evil unless we start now unweeding na ku breathe in and out we will overcome otherwise this is a big story toka hĩndĩ ĩngĩ nĩ ngakwĩra entitlement hau niho tukaregera wow